utwamurania na ikwiri cio ironeka mwathani utuko na muthenya baba ikuo no kuoneka no Jehova Ngai ni turamenyaga ni urakarite itekera baba guturekera mehia na mahetia Jesu itekera kurekera bururi waku mahetia itekera kurekera andu aku baba na nigetha baba itekera gucemania na ithuĩ na nigetha utugitire no tumenyerere no tunyihanyiherie uhoro wa ikuo mwathani ni wega baba tukiririkana kanitha waku mutheru kuma ore ore iguru mwathani nginya ore thi mwathani na makiria ba tukiririkana karati na mwathani itekera baba kuririkana erodas yothe baba itekera kuririkana diconeses mwathani marathime na meke wega Ngai reke baba chiarende witu riria aratutongoria mwathaga ukakoragwo ri hamwe nake kimwe knowledge mwathani ona hinya gutongoria kanitha uyu mutheru Ngai itekera kuririkana mutungatiri witu ona atungatiri yothe kuria kanitha ciothe cinamereire ikikuhoya na manaro Ngai uratekera gucemania na ithuĩ Ngai na nigetha baba wega na utugi utuyuririre baba na nigetha kanitha waku uchaini ta uria ungia na mwathani ndakiririkana ikundi ciothe ire kanitha mwathani kwaya ona praise and worship ona ari othe mwetha manutaga wira waku mwathani itekera kumarathima na kumeka wega mwathani na rĩrĩa marabanga maũndũ mothe Ngai ũgakoragwo ũrĩ hamwe nao nĩtwakirekereria harĩwe tũkamenya nĩ ũgũtuĩka kĩanjĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩko kĩega mwathani na eka ũguo ngumo na riri na gĩtĩo nĩ ciaku baba nĩ twahoya na macio tũkĩmenyaga nĩ watũigua na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho ithe witũ wa ũrĩ igũrũ nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũya mũtheri cio tũigana na twoere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagera magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwo tũgũcoka tũthiĩ tũtwarwo hau hangĩ nĩ Elda Murage akũhoera ciana. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre managĩ na managĩ nĩmo andũ arĩa nakũra magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ nao magagĩthakara manage make twana tũtũ wendete mũkũri nĩ inyuĩ mwe manage make magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ naguo magagĩthakara manage make. Asanti twana tũrĩa na hau thutha tũke ndĩratuona kuna tũngĩ tũrathaka na hau nja ote waingie ili tuombe na mbere ya tukihoete. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Asanteni sana kukuja. Kwanza tutakiri vile tunaamini kisha tuombe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa roho mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo utagathira. Amen. Rekei tũhoe tufunge macho watoto tuombe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku tũgũcokeria ngatho na tũgĩkũgatha nĩ tondũ wa wĩhokeku waku no tugi waku mũingĩ ma. Thengio mũthenya nĩ tondũ wa kĩroko kĩa ũmũthĩ gĩkĩ ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha tũke twĩgwatĩre kĩrathimo
na kĩrĩkanĩro gĩaku Mwathani nĩ gĩtwĩraga ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ, na nĩkĩo tũkire nao na tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũgwate kũmarathima. Rĩu Mwathani wa mbere nĩtũgũkwĩra thank you nĩ tondũ wa ciana icio tũhete, nĩ thank you nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa magegania tũhete, na ithuĩ tũgakũhoya ũtũhe hinya wa kũmarera kũringana na wendi waku Ngai, na kũmarera marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, na kũmarera nĩgetha magatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa society, ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ona makĩria nginya thĩinĩ wa kanitha Mwathani wa gwaka mwĩrĩ waku Ngai witũ. Rĩu nĩtũkwenda kũmarekereria guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũmarathime na ũmeke maũndũ mega, na magĩthiĩ na mbere na gũkũra Ngai witũ, ũkũranĩrie hamwe nao na ũtwarane hamwe nao o ikinya gwa ikinya ũtekũmatiganĩria Ngai witũ. Nĩtũĩ nĩ kũrĩ mogwati maingĩ mũno makoraga ciana, no aya aitũ Mwathani tũkwenda kumbũra na kuga atĩ nĩ mahotanĩirwo nĩ weũ, nĩ ũmarigicĩirie na thakame yaku ya Jesu Kristo Ngai, na maũndũ macio mothe moru makoraga twana Ngai aya aitũ matikũhutio nĩ tondũ nĩ ũmahithĩte na mathagu maku Ngai. Thengio nĩ tondũ wa arĩa marĩ cukuru nĩ tũkwenda kũmaririkana na njĩra ya magegania, nĩ tondũ nĩũrakorirwo hamwe nao thĩinĩ wa holiday, thĩinĩ wa tamu ĩyo yothe, na nĩ ũtwaranĩte nao Ngai witũ. Nĩ kũrĩ mahingĩte cukuru na nĩ kũrĩ matigĩtwo cukuru Ngai, othe twamaiga guoko-inĩ gwaku ũmarathime na ũmeke maũndũ mega Ngai. Nĩ tũkũririkana nĩ tũrĩ na candidates gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ kũrĩ marĩ grade 9, kũrĩ marĩ grade 6, kũrĩ a form 4, ona no kũrĩ angĩ mareka igeranio cia tertiary education. Othe Mwathani tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku, o harĩa hothe marĩ ũmakinyĩrie wega waku na ũmarathime, na nĩ twamahoera atĩ nĩ mekũhetũka na nĩ makagĩa na grade njega iria igatũma mahote gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩtũĩ nĩ ũgwĩka ũguo Mwathani. Ũkĩririkana aya Mwathani nĩ tũkũririkana angĩ matigirwo mĩciĩ-inĩ, onao makinyĩrie wega waku. Kũrĩ nao angĩ marwarĩte mena challenges, amwe makarwara magakoma thibitarĩ, angĩ marĩ thĩinĩ wa children's home, angĩ mararerwo nĩ foster parents. Othe Mwathani twamaiga moko-inĩ maku Ngai atĩ nĩ ũkũmahotanĩra na all the challenges that they are facing, oh God, nĩ ũkũmatũma mahotane na maume marĩ makĩria ma atoria Ngai. Nĩ tũkwenda kũririkana ona twana tũngĩ Mwathani tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũngĩ kana matũũra-inĩ mangĩ marĩ na mbara, kũndũ kwĩna ng'aragu, kũndũ kwĩna floods. Othe Mwathani tondũ mombĩte na mũhianĩre waku, wata kũmaririkana na kũmakinyĩria wega waku Ngai. Nĩ tũkwenda kũririkana aciari a ciana ici Ngai witũ, o harĩa hothe tũrĩ Ngai witũ, tũkinyĩrie kĩrathimo gĩaku Ngai, na nĩgetha Mwathani kĩrĩa gĩothe ciana ici irĩbataranagia Ngai, ũgatũheaga na ũgatũheaga ability ya gwetha na kũhota kũmarera wega na mĩtugo mĩega, kũmaheaga gĩthomo, kũmatwaraga thibitarĩ rĩrĩa kwabatarĩkania Ngai, ona makĩria gũtuĩka good mentors thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai. Nĩ twakĩiga aciari othe moko-inĩ maku Ngai atĩ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka wega. Tũrĩ nginya na arutani arĩa mamathomithagia thĩinĩ wa cukuru, ona nginya thĩinĩ wa gũkũ Sunday school na brigade. Othe Mwathani twamahoera kĩrathimo gĩaku na ũtugi waku rĩrĩa megũtungata ciana ici Ngai, makaririkanaga nĩ we ũmaratungata, nakĩo kĩrathimo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩkaga igũrũ rĩao. Rĩu magĩthiĩ Sunday school twamarekereria moko-inĩ maku nĩgetha ũmahotanĩre. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen. Watoto tuseme amen. Amen. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ hau hangĩ akũhoera yuthi aitũ na tũgũtwarwo mbere ya Ngai nĩyo ndajaga. Wana youth ukaihaha mbere yuthi wakore miaka 15 nginya 35 ninyi tureta haha. Bwana sifiwe. Jesu arora yuthi nĩakenire na gĩkenwa thĩinĩ wa roho akĩraithe nĩndacokia ngatho nĩkũguũrĩria ya njĩra ya ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ngahoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria. Jesu arora yuthi nĩakenire na gĩkenwa thĩinĩ wa roho akĩraithe njĩra
thĩinĩ wa roho ngahoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Bwana asifiwe. Nĩ wega ayuthi aitũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na no wega kũmũririkania maũndũ mũĩ atĩ ngoma ya kũnyarira yuthi nĩ yũkĩrĩte. Katiguo ngoma ĩrĩa ĩrenda gũthũkia ayuthi nĩ yũkĩrĩte, na yũkĩrĩte na njĩra nene mũno, na koguo ayuthi aitũ nĩ wega mwĩmenyerere makĩria ũrĩa mwamenyerera hau mbere, na nĩ wega mũikare mũrĩ alert gũkĩra ũrĩa mwanakorwo mũrĩ alert na hau mbere. Bwana asifiwe. Nĩngwendaga kuga ũngĩigua kũrĩ mũndũ woragwo taũni ũgĩtuĩria akoragwo nĩ mũndũ wa kuuma mĩaka 35 gũcoka na thĩ, na nĩ mũyuthi. Ta rĩu arĩa mararangirwo kũrĩa Nairobi na mararathwo ti athuri akũrũ ta guka wanyu, nĩ yu. Kwa hivyo ayuthi aitũ, this is the high time you should be alert. Every move, wherever you are going, whatever you are doing, ukamake sure nĩ werora we, tondũ ngũmũririkania o rĩngĩ inyuĩ nĩ inyuĩ rũciũ rwitũ. As we pray for you, the discipline belongs to you. Nĩ inyuĩ mũgũtuĩka ũngĩgathikĩrĩria arĩa maranyua bangi na arĩa maraheo njohi makarara kũrĩa Chakali, ti athuri na atimia, nĩ yu. Nĩ mũrona ũrĩa ngoma ĩreka? Yuthi nĩ inyuĩ ndĩroria nĩ mũranjigua? Nĩ mũrona ũrĩa ngoma ĩreka? Nĩ mũgwĩtĩkĩra mwĩke ũguo inyuĩ? Be alert always. Tuko pamoja? Nĩgetha nake Ngai akahũthĩra amwe anyu rũciũ gũtuĩka marĩgĩtarĩ, ugai ameni. Akahũthĩra arĩa angĩ gũtuĩka arutani, akahũthĩra arĩa angĩ gũtuĩka thigari, akahũthĩra arĩa angĩ gũtuĩka mainjinia, akahũthĩra arĩa angĩ gũtuĩka ahunjia, na ndauga rũciũ ndinauga oke. Kwa hivyo lazima mujishu, inyuĩ nĩ inyuĩ rũciũ rwi. Without you we don't have a tomorrow. Tuko pamoja? Tahingai maitho tũhoe nĩgetha kĩrĩra inyuĩ congregation taibararia imoko ma kĩrathimo harĩ ciana ici citũ. Twakũgatha Ngai witũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai witũ wa matuino rĩa kwanahĩtana nĩ wĩtigagĩria aku Mwathani. Thengio nĩ gũtũtigĩria yuthi ya marĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ kũmetwo metĩte na mwĩto waku na magetĩkĩra gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Rĩu Ngai witũ wa matuino tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa marĩ cukuru, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa Mwathani maretha mawĩra, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa maraũruta. Tũramaneana othe moko-inĩ maku Ngai witũ wa matuinĩ, tũgĩkũhoya tũgĩgũthaitha Mwathani, yuthi ĩno itũ ũmĩmenyerere na ũmĩgitĩre Ngai witũ wa matuinĩ. Yuthi ĩno itũ Mwathani makiubagara magĩthiĩ ũgakoragwo ũrĩ hamwe nao ũmamenyereire na ũmagitĩire. Ona makĩhũndũka Ngai witũ wa matuinĩ wakoragwo hamwe nao ũmamenyereire na ũmagitĩire. Turamaneana moko-inĩ maku Ngai atĩ magĩthiĩra mbara cia mũtũrĩre Mwathani ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra Ngai, na mangĩgathiĩ kũndũ gũkwenda kwĩyarĩrĩrio ũkamarĩrĩria Ngai witũ na ũkamahotanĩra. Ona kũngĩgathiĩ kũndũ kũrenda gũtetwo aya aitũ Mwathani twamaneana moko-inĩ maku ũkamatetera na ũkamahotanĩra. Nĩ tũrakũhoya Mwathani arĩa marĩ cukuru ũhingũre meciria mao, ũreke Ngai witũ wa matuinĩ maũndũ marĩa Mwathani magũthomithio maigue na manyite, na nĩkĩo igeranio igĩũka matuĩke a kũhĩtũka. Nĩ kũrerwo gũtirĩ mawĩra bũrũri-inĩ Ngai, no aya aitũ nĩ twamarathĩra wega Ngai atĩ makĩgraduate Mwathani makona mawĩra ma kũruta. Ngai witũ wa matuinĩ arĩa akarathima na biacara ũrogocwo, arĩa akarathima Mwathani Ngai witũ wa matuinĩ na mawĩra ma kwandĩkwo ũrogocwo Ngai. No aya aitũ twamahumbĩra na thakame ya Kristo Jesu atĩ gatagatĩ kao Ngai hatikanagĩe ũmwe ũgatuĩka wa tũhũ, na arĩa maheaga yuthi bangi nĩ twamakania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu. Arĩa moraga yuthi nĩ twamakania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa mahũthagĩra yuthi hũru nĩ twamakania kũhũthĩra aitũ rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu. Aya wĩrĩithĩrie Ngai, awĩtongorerie Ngai, Mwathani mamenyerere no magitĩre no meke wega, tondũ ihoya twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen, amen, amen. Amen. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo, na tũkwanjĩrĩrio nĩ kwaya
tucokerere Sister Jerry. Kwaya. Mbio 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 tutangazeni, mbio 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 tutangazeni, itangazeni injili ya Bwana, itangazeni injili ya Bwana. Mbio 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 tutangazeni, mbio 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 tutangazeni, tutangazeni injili ya Bwana, tutangazeni injili ya Bwana. Mbio wazee wengi wamepotea, wengine wao wamepotoa. Ni kazi yetu kuwatafuta, ni kazi yetu kuwatafuta. Mbio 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 tutangazeni, mbio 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 tutangazeni, tutangazeni injili ya Bwana, tutangazeni injili ya Bwana. Mbio katika njia ya injili iendayo kwetu mbinguni, tatembea na Bwana kila siku, katika dhoruba nyingi yenye giza na mateso mengi, twatembea mpaka Yerusalemu. Tembea tembea ninaakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti ya Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Tembea ninaakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti ya Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Haleluya, nitaimbia katika njia ya injili, twatembea na Bwana kwa kumsifu Mungu. Nayo sauti yake Bwana ikia kwa upole, twaongea mpaka Yerusalemu. Tembea ninaakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti ya Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Tembea ninaakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti ya Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Yesu ndiye kiongozi wangu kunifikisha mbinguni, tatembea na Bwana kila Mungu, nikimfuata Mwokozi sitaona kiu wala njaa,
twatembea mpaka Yerusalemu. Tembea, tembea, ninaakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia, sikia sauti ya Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Tembea, tembea, ninaakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia, sikia sauti ya Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Tembea, tembea, ninaakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia, sikia sauti ya Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Thank you. We have to press on. Heu toko inirwo ni Esther Jerry. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Mimi sio muimbaji, mimi ni mwandishi. I'm a minister, I'm a motivational speaker. My name's Esther Jerry Maina. Nimeokoka na mpenda Yesu. I'm the one who have written a book called Behold, God is doing a new thing. Ndio hii. Na ingine inaitwa 7 Keys to Your Destiny. Sitaongea mambo mingi. I was here some years back. Kuna wakati nilikuwa mwenyeji, by then I was not a member. Lakini saa hii mimi sio mwenyeji. Na some years back Mungu alinituma with a prophetic message, akaniambia kwamba he sent me the prophetic message na akanionyesha in a vision killing the past of his people and then glorifying his people. And then he told me, can you go and tell my people I'm going to kill their past and give them a glorified future. It has been from that season, it has been a journey. Na zile jumbe Mungu alinipatia, I managed to put them in, to compile them in this book. Na hii kitabu inaitwa Behold, God is doing a new thing. Kwa inarama the first edition, this is the second edition. Na ndo mwendegeda kugani atirere. To walk into a new season, it is not hard. It is our theme that God is going to take us into our new season. What you require is to walk in obedience and humility. Praise be to the name of the Lord. Wale walisoma the first edition, walijua vile nilikuwa nakaa, si ndivyo? Na ni mimi tu Esther. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba God is not yet through with you. Praise be to the name of the Lord. Wale wanataka kuingia kwenye majira mapya. You cannot walk into a new season just automatically. You need keys to walk into a destiny. You need keys to get into a new season. Na katika hii kitabu utapata your 7 keys, and if you miss one of your key ama yani kana ugiagasa viemwe he hado utarekinya mwathani yagoco. Sitaongea sana. Hii kitabu utaikipata hapo nje with just 300 shillings, na wale hawatapana you can get it at Rafiki Bookshop at 400 shillings. May God bless you. Amen. Nĩhĩndĩ tũkũgoca Ngai twĩ Tumaini family. Tumaini tũke tũgoce Ngai. Na rĩu ndĩ mũgendi
na rĩu ndĩ mũgerio ndorete o matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokia na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokia tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte ndatũũraga ndĩmuohe ndatũũraga ndĩmuohe kĩoho-inĩ kĩa mathĩna Jesũ oka kĩnjohora mĩnyororo yothe ya ngoma Jesũ oka kĩnjohora mĩnyororo yothe ya ngoma tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte Mwathani nĩandutire o ta ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo tũrĩona Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte ona korwo ndĩ werũ nyota niĩ ndikawona tondũ ithima cia maaĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ ithima cia maaĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nderagwo ndingĩtoria nderagwo ndĩ wa tũhũ mũnyũmbi akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana mũnyũmbi akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Mwathani arogocwo ti coka nĩ hinya wa Jehova ũgũtũma tũhotane. Mwathani arogocwo. Rĩu tũgũinĩrwo nĩ music ministry ĩgoce Ngai.
Yesu nipeleke kule kwa Baba, tukaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, tukaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, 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 lulu, oh, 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 lulu, oh, lulu, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani. Yesu nakuomba, nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni, kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba, nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni, kabla siku zangu hazijaisha. Oh, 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 lulu, oh, oh, lulu, oh, lulu, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani. Yesu nipeleke kule kwa Baba, tukaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, tukaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, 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 lulu, oh, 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 lulu, oh, lulu, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani. Yesu nakuomba, nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni, kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba, nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni, kabla siku zangu hazijaisha. Oh, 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 lulu, oh, oh, lulu, oh, lulu, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani. Oh, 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 lulu, oh, oh, lulu, oh, lulu, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani. Tigaikare thĩ, ũkĩrai nĩgetha tuine hamwe tũgoce Ngai hamwe. Bwana asifiwe kanisa. Tũrũgamire na magũrũ maitũ tũgoce Mwathani. Tũkwambia na kũhũra hĩ citũ. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai
wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Wambarario, wambarario, Wambarario we wa magegania, Wambarario, Wambarario, Wambarario we wa magegania. Otogerio, otogerio, Otogerio we wa magegania, Otogerio, Otogerio, Otogerio we wa magegania. orogero, Orogero we wa magegania, Orogero, Orogero, Orogero we wa magegania. orogero, orogero, Orogero we wa magegania, orogero mwathani, Orogero, Orogero, Orogero we wa magegania. onenehio, onenehio, Onenehio we wa magegania, Onenehio, Onenehio, Onenehio we wa magegania. wambarario, Ngai wa Ngai, Wambarario, Wambarario, Ngai wa Ngai ciothe, Wambarario, onenehio, Ngai wa Ngai ciothe, Onenehio, Onenehio, Ngai wa Ngai ciothe, Onenehio, oinamĩrwo, Ngai wa Ngai ciothe, Oinamĩrwo, Oinamĩrwo, Ngai wa Ngai ciothe, Oinamĩrwo. haleluya, pigia Bwana Yesu makofi. Yehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria, Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ, umona ũgocira ũgũcokerera, Baba kumona ũgocira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, umona ũgocira ũgũcokerera. ĩni manyita Mwathani na makĩmũraga, Mũthenya wĩtatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ, umona ũgocira ũgũcokerera. Baba kumona ũgocira gũcokerera, Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, Baba umona ũgocira ũgũcokerera. ĩni njũtwĩrire Ngai mbara yaneneha, Riũa nĩrĩrũgambe o hau rĩrĩ, naniĩ nyambe nĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa, umona ũgocira ũgũcokerera. Baba kumona ũgocira gũcokerera, Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, umona ũgocira ũgũcokerera. ĩni rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, Wetagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa etongoreirie matihotagwo, umona ũgocira ũgũcokerera. kumona ũgocira gũcokerera, Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ĩni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, umona ũgocira ũgũcokerera. haleluya, pigia Bwana Yesu makofi. Haya, Itherũ twĩna mũrata, ũtahana tarĩ kĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. itherũ twĩna mũrata, Ũtahana tarĩ kĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri.
wacemania na ũhoti wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke Ũgarũrũke. ũgarũrũke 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 Wacemania na ũnene wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke Wacemania na ũnene wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke Ũgarũrũke. ũgarũrũke Ũgarũrũke. ũgarũrũke Ũgarũrũke. ũgarũrũke Ũgarũrũke. ũgarũrũke 1, 2, 3, 4. Jesus. Ei, mwathani agocwo. Wacemania na hinya wa Ngai no nginya ũgarũrũke. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga ũguo. Tũkũhe Elder Macharia atũtware hau hangĩ. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ani ndio mwega. Na ti mwega nĩ Jesũ ũcio honokanagia na akohera mehia tondũ nĩ amenyereire akanjĩka wega akahe ũtugi wake ũgakorwo ũnjiganĩte. Kwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya kerĩ mũthenya wa mweri 19 wĩ mũnyite ũgeni na nĩ ngwenda wĩre ũcio ngĩmũriganĩtie nĩ anyitwo ũgeni. No ngĩkĩmenda kũmenya rĩtwa rĩake nĩ ndakũhe rũtha mũmenyane tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ tũikaranagia ũguo no ngoro-inĩ yaku ndũrenda kũũria kĩũria no nĩ ũreyũria na ngoro ĩndonete oyũkũ kana etagwo atĩa. So nĩ wega gũkĩmenyana na ũrĩa mũkũriganĩtie nake na Ngai aromũrathima. Kuo mũrĩ anyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Hihi no njũrie gatagatĩ gaitũ kana tũrĩ na mũgeni akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka thĩinĩ wa service kana kanitha ũyũ witũ wa PCA Karatina no twende gũkũmenya na tũkũgeithie. Gĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ĩtĩkĩra kũrũgama harĩa ũrĩ getha tũkũgeithie. Twĩna mũgeni ũmwe hau thutha. Asanti sana, nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra kũrũgama. Tũmũhũrĩre rũhĩ na tũmũnyite ũgeni. Karibu sana PCA Karatina Church. Ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire tũkĩgoca Ngai hamwe na no twende ũtuĩke witũ biũ. Koguo angĩkorwo rĩ gũkũ gũikara nĩ ngũkũria twarĩkia service na ũthiĩ ha church secretary kana secretary's office ĩrĩa ĩrĩ gũkumĩra mũrango-inĩ ũrĩa ũrĩ harĩa na wĩyandĩkithie ũtuĩke ũmwe witũ. No ũngĩkorwo rĩ mũgeni kwa ihinda inini no tũkwenda gũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa ũtungataga. Asanti sana nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ ngwenda kũnyita ũgeni our online congregation arĩa matwĩroragĩra kũhĩtũkĩra mitandao itũ o harĩa marĩ maigue marĩ anyite ũgeni na tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthura mitandao itũ nigetha tutungate na tutungatĩrwo hamwe. Tũma appreciate onao. Asanti sana. Gwera kũnyita ũgeni mũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhunjia witũ ũmũthĩ nĩ Elder Mrs. Ann Mwangi. Elder Mrs. Ann Mwangi nowe chairperson na nowe Elder District, Jordan District. Karibu sana Elder nigetha Ngai akũhũthĩre kũrehe ndũmĩrĩri yake. Tũmũ appreciate onake. Group ĩrĩa ĩratũtongoria ũmũthĩ nĩ Tumaini District na nĩ merutanĩirie na hinya kuma kĩroko. Tũmũ appreciate nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwao. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yake. Group ĩrĩa ĩratũtongoria mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte nĩ Ũtugi District. Ũtugi meharĩrie na Ngai amahe ũtugi mũiganu wa gũgatungata Sunday. District Fellowships cihana ta ũũ mũthenya wa Wednesday Shalom magakorwo kũrĩa Shalom Grounds kwambĩrĩria thaa 11. Neema District magathiĩ kwa Zelifa Wairimu ũrĩa ũikaraga kũrĩa opposite Jamii Hospital house number 4 area A first floor. Macedonia District nao magathiĩ kwa Eunice Wanjikũ aikaraga plot ĩrĩa opposite Meat Palace kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thursday nayo Emmanuel magathiĩ gwa Charity Maina kũrĩa gĩa Kairũ opposite the police station thaa 11 tigĩtie quarter. Friday
igakorwo ri na district ya Ebenezer aria magathie mucii kwa Lois Kagunda kuria gia Kairo. First gate on your way to Members Club 4:45 p.m. Utugi magathie Karidundu kwa Deacon Jane Helen Mwangi na members ya Utugi ni marorio magacemania haria Mathira stage thaa 10:20 nigetha mahote gutwarana hamwe. Jerusalem magakorwo kanitha-ini muthenya ucio wa Friday thaa 10:30 na oho makamenyithia ati muthenya wa Tuesday mweri 21 ni magathie kunyitanira na wa Lazaro agithika mami wao. Jordan nao magakorwo kwa Mr. and Mrs. Lawrence Karumba aikaraga haria thutha wa Karatina Catholic Church on your way to Mathaithi. Peniel magakorwo kuria Guildhall o thaa icio thaa 11 gitigia quarter na Obaraka ona magakorwo kanitha-ini 4:45 p.m. Shunem magathie Jambo kwa Ephraim Muriuki kana wa Gakuhi kwambiriria o thaa icio cia 4:45. Tumaini magakorwo AP Chapel. Bethlehem District mabangite mahoya kwa Edith Njinyari no ni ndiramenyithio ati ni macenjetie na makerwo magacemania muthenya wa Wednesday nigetha manyitanire kana magwatanire hamwe na Irene Nyaga igakorwo iri fellowship ya welfare ni tondu Irene Nyaga ni aluzite father in law ni uri ugathikwo Thursday. Kuo Bethlehem mutigacemania Friday, mugacemania muthenya wa Wednesday. Manira macio mangi marauga atiriri umuthi twarikia service ino ni gukorwo na LCC meeting kuoguo deacons all the group leaders and elders metikire gutigwo immediately after this service nigetha tugie na LCC meeting. Evangelism no maratumenyithia ati niguo rakorwo na mahoya o muthenya wa Tuesday kwambiriria thaa 10 o kanitha-ini na kuo mageta makoria members othe aria mangihota guka moke nigetha tukanyitanira thiini wa mahoya macio. Nituramumenyithia ati gugakorwo na home church service muthenya wa mweri 23 November na district ciothe ni irahoywo tukorwo na target ya ciringi 100,000 kuo Ngai atuteithie tukihariria horo ucio muthenya ucio wa mweri 23 November. PCMF nayo niratumenyithia ati matangatha mentorship and right of passage camp iria gakorwo kuma 11th November all the way to 22nd November oguku kanitha-ini. Charges ni ciringi 10,000 na registration ni ciringi 300 na no irathie na mbere hari church secretary mithenya yothe tiga Monday. Kwini na sensitization training iria irahetwo kuri members all the RJPRC officials na kinyaria manominatirwo district-ini RJPRC ona ithuĩ members aria tungioneka ni turamenyithio ati ni wakorwo na training iyo mweri Sunday ya mweri 2 wa November o mwaka wa 2025 o guku kanitha-ini gwitu kwambiriria thaa 8 cia miaraho. Kuoguo all JPRC members metikire ku attend that training. Nituramenyithia ati gugakorwo na Presbytery Prayer Day iria gakorwo kuo muthenya wa Friday mweri 31 uyu wa October o guku gwitu Karatina PCA Church kwambiriria thaa 4 cia kiroko. All elders, all deacons, group leaders na members all the ni marorio magetikira guka mahoya macio nigetha tunyitanire tuhoe hamwe. Health Committee ni iracokeria kanitha ngatho na we mumemba wothe ni tondu ni murama supportire na njira nene muthenya wa Sunday uria mamakaga muthenya wao wa Health Sunday na ni undu wa kunyitanira nao na kumateithiriria mahotire kugania na kuona ciringi 118 kana 118,000 na magikena ni tondu ona meta na haria tent yao nigetha mahote kuheana services iria makoragwo nacio ni mwathire andu 102 na ni macokia ngatho kugo muigue mucokeirio ngatho members ni undu wa uhoro ucio na kugo no tuma appreciate na ruhi ni tondu twama support ni metikira gucokia ngatho nao. Aria othe mari thiini wa consistency Bible reading class ni maramenyithia ati ni gugakorwo na mucemanio
Saturday mweri 25 o wa October, that is coming Saturday, thaa 8 cia miaraho kuria Youth Hall. So make a point of attending that meeting. Agirikireria andu a district ya Utugi othe ni maramenyithio ati nitugucemania kana ni magucemania haria nja gate-ini ya kwa mutungatiri nigetha mahote kwaraniria na elder wao. God bless you, na mugie na wiki njega, na Ngai amurathime tugithii na mbere na service. Nituthiete oro wega ithuothe twihurire ruhi, nituhurire Ngai witu ruhi ni gutukinyia na ihinda riri. Riu tukuigua tugithomera twina ithoma rimwe riria rikuma Philippians 2 kurutia kamuhari kemwe kinya ka 11 tuguthomerwo ni Charity Gateia. Philippians 2 kamuhari kemwe kinya 11. Mwathani agocwo ringi hamari twagetwo Charity Gateia na miaraho mega ni jenda Kristo ni undu wa kuhonokia ni nduite itua ria kumuturira na ngahoya twike mundeithia. Ni nie ngumutwara ithoma ria mahinda-ini maya riria kuma Filipi 2 kurutia 1 nginya 11 na no tutwarane. Kungikorwo kuri undu wa kumaniriria wi thiini wa Kristo ona kana undu wa kuhorerania umanite na wendani ona kana ngwataniro othothe yumite kwi roho ona kana roho wa kuiguanira tha na wa kuiguanira ruo ri tumagai gikeno giakwa kiiganire kuna ni gutura mwiciragia meciria ma muthemba o umwe ona mwendaine na wendani oro umwe mukiiguanaga na muri na ngoro o imwe. Ningi mutikanakene ni undu uriku mwina na muku kana mwigatho. Ndikaba muikarage mwinyihitie o mundu agituaga uria ungi mwega kuri we mwene. Ona mutikamenyagirire o mundu maundu make moiki, no makiria o mundu ni amenyagirire maundu ma andu aria angi onamo. Giagai na ngoro o iria yari na Kristo Jesu. Weri ona aikarite ahanaine na Ngai, ndonire ati kuiganana na Ngai ni undu wa gukumbatirio, no ni gwicuma ecumire agiikara ahanaine na ngombo, agigituika wa kuhananio na andu a guku thi, nake agikorwo ahana ta mundu ri akinyihia we mwene agigiathika okinya akiuragwo okuragwo kuria kwa mutharabaini. Na ni undu wa uguo Ngai ni amutugiririe muno akimutua ritwa o riria rikirite maritwa mothe, niguo ati thiini wa ritwa ria Jesu maru mothe maturagio o kuria iguru ona guku thi ona rungu rwa thi, ona ningi ati nimi ciothe ciumburage ati Jesu Kristo niwe Mwathani, nigetha Ngai ithe witu agocagwo. Amen. Riu tuguthie kuhumburia nyimbo citu rwimbo rwa gwita muhunjia 272 iria njeru 215 iria nguru. Anake ukira imogwi twone Jesu woe matimo nago gote guoya wanyu okere wake guoya iye na ushamba utware tone Jesu no mukahotana anake
kerai Tokori ne uhe Umai nai henya Na muti gai kare Inywa de o mereru O kai montei danie No itone shaitani Ane jabanene Anake okerai Itayara oke Noi shishianyu Amai motige Oya ido iria Itureiro wakai Udo arena taisho Lehoto onare Anake okerai Tigai komaka Nenyue mogodie Komakia shaitani Namodo momereru Ne akage akumo Namoda maki Jesu Nyakamweda muno Turugamite uguo reke ituhoe Muthamaki wa thayu ni tugugutia na tugagucokeria ngatho ni undu wa wihokeku waku na tha ciaku iguru ritu ni thengio gaturume ka uthingu ni undu wa wendo munene uri otuonagia ithuĩ ta ciana ciaku watwira ni uri twendaga ni uri turuagirira ni uri twikaga uteithio witu wa hakuhi na riu muthenya wo muthi tuoka kwamukira iheo icio ciaku ciothe tukenete ni kumenya wi Ngai witu riu muthamaki wa thayu tukire tunyotetio ni kiugo giaku tukienda kwaririo niwe na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukuhoya muthamaki wa thayu hingure ngoro citu nigetha tuigue kiugo giaku kiria urenda tuigue muthenya wa umuthi ndahoya ati muthamaki wa thayu ndu wothe ungigiria kiugo giaku kigie na handu thiini witu utuike wa gukieheria riu thiini-ini wa ritwa ria Jesu nani ngutigwo ngiaria kiugo giaku ndungata ciaku cia ikarathi nie ndi ndungata huthu ikwenda guteithio niwe ikwenda kuheo ciugo cia kwariria ciana ciaku kuhitukira mugambo uria Ngai uhete ndahoya muthamaki wa thayu uhuthire ta kindu kiega utungata-ini waku kindu ga kugocithia maundu-ini mothe ni undu wa ugoci wa ritwa riaku tukwenda kunyihio niwe we utuike kwambarara tukwenda wonekane ithuĩ hinya witu na ugi witu utuike wa kwagwo tondu riri nirio ihoya ritu ria witikio twahoya thiini-ini wa ritwa riaku aria muruguo Jesu Kristo turahoya na tugacokia ngatho kei tuikare thi mwathani witu arogocwo haleluya njitagwo Wangui na rucini miaraho ino miega ni ngenetio ni undu wa uhonokio wa Kristo o ta uria kiugo kia Ngai kiugaga the joy of the Lord is my strength na nie gikeno kio honokio ni gitwikite hinya wakwa wa mahinda mothe ngakenera Ngai ni tondu ni utugi munene uria andugite naguo na akandua ndungata yake utungata-ini wake ni undu wa ugoci wa ritwa riake ni undu wa aria mangikorwo mari eru riri ti ihinda riakwa ria mbere kurugama haha ona kwariria family ino ya Karatina ni tondu nie ndi umwe wao na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa guthura na akahe gikeno gia gukoragwo the family ino ya Karatina na ndungataga na district ya Jordan na Ngai witu ni aguthie na mbere gutwika wega
na gũtwĩka maũndũ ma ũtugi. Nĩngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho inyuothe nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũhoe hamwe na tũrathimwo nĩ Ngai twĩ hamwe. Especially a day like this one, rĩrĩa tũrahurũkia mũthamaki witũ kũrĩ mathurire gũikara TV-inĩ, no we watua itua rĩa gũka gũtungatĩrwo nĩ Ngai. Is such an honor, na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ waku. Ona mũthamaki witũ ũcio ũhurũkĩte nĩ ararũĩrĩire bũrũri ũyũ, nĩ ararũgamĩte na bũrũri ũyũ. Ihoya rĩrĩa tũngĩhoya nĩ Ngai raise another person ũrĩa ũkũrũgama kanya kau ga kũrũĩrĩra bũrũri, kũrũgama na kwarĩrĩria arĩa matangĩhota kwĩyarĩrĩria. May God rest him in peace. Itanambĩrĩria kiugo kĩrĩa ngwaria mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtĩkĩriai nĩ tondũ Ngai nĩ andeithagia na kũmenya tũrũgano, na kuoguo nĩ ngwenda kũ incorporate karũgano nĩgetha Ngai akahũthĩre nĩgetha atwarĩrie connected to our theme today. Kuoguo bũrũri ũmwe ũtarĩ kũraihu mũno na gĩcagi kĩmwe kĩ hakuhĩ nĩ gwatũraga tũmũndũ twarĩ tũnini mũno, tũmũndũ tũkuhĩ, tũmũndũ tũnini we. Na tũmũndũ tũtũ twakĩtwo tũrĩ tũmĩicũhio. They were coffins. Na hĩndĩ ĩyo nĩ coffins ici itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ maragia na nĩ mathiaga. Tũmĩicũhio tũtũ twakĩtwo twĩ mwanya mwanya. Kũrĩ tũmĩacũhio twakĩtwo twĩ tũraihu, kũrĩ tũngĩ twarĩ tũkuhĩ, kũrĩ tũmwe twarĩ na maitho manene, tũrĩa tũngĩ twarĩ na iniũrũ inene, tũrĩa tũngĩ twarĩ na maniũrũ mariĩ, tũrĩa tũngĩ matũ moekete na kũu igũrũ ndiũĩ metagwo atĩa, na tũngĩ matũ marĩ makũnje. Na kuoguo tũmũndũ tũtũ nĩ twacemanagia kĩharo-inĩ, tũgathiĩ tũgakena mũno, tũkarũga, tũgatheka, tũkahũra hĩ, na nĩ twakenagĩrĩra mũno andũ arĩa mahotaga kũrũga, tũgakenerera andũ arĩa mahotaga kũhũra hĩ, tũgakenerera mũno andũ arĩa mahotaga gũtheka, tũgakenerera andũ arĩa marĩ atungu monekaga nĩ marĩte wega. Rĩu gatagatĩ-inĩ kao nĩ kwarĩ kamũndũ, na ndĩrageta kamũndũ tondũ karĩ gakuhĩ, tũgũrũ twako twarĩ gakuhĩ, twarĩ tũkuhĩ. Na kamũndũ gaka getagwo Elija. Na tũmũndũ tũtũ tuothe rĩ twakĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Eli kĩganda-inĩ gĩake. Na kuoguo kamũndũ gaka karĩ gakuhĩ mũno, hĩndĩ ciothe gathiaga kĩharo nĩgetha gagathake gakarũngarũge na tũmũndũ tũu tũngĩ, kageragia kũrũga gagatungumana gakagaragara. Na arĩa angĩ magoka magakaruma magĩkeraga we karĩ wĩ mũndũ wa gĩthemba kĩrĩkũ, we ona ndũrĩ bata, uma kĩharo gĩkĩ no gũtũcambithia na gũtũconora ũratũconora. Kamũndũ gaka kageria kũmera woi niĩ ndingĩhota kũrũga, kaĩ mũtarona tũgũrũ twakwa ũrĩa twĩ tũkuhĩ. Kageria kũruta ciugo kanua tondũ karĩ andũ arĩa matondoiraga, gakiuga kiugo kĩmwe marauga 10, gakerwo kira ũkũgĩrĩte gũkũ nĩkĩ ũtũcambithie.
na riu gagakirira gakorwo ni hinya gakauga kaba ingigeikara iteguka guku tondu ndoka guku no ngoro njukaga kuragwo no kurumwo numagwo no kunyararwo nyararagwo nie ndire kiene gagitua itua nie ndigucoka guka kiharo giki ni tondu ndainuka ndirainuka na maithori na gagiikara gateguka kiharo no mundu umwe watu mundu tuu akiringwo ni tha akiuria atiriri uka Elija athire ku ndokaga kiharo giki mundu cio etagwo Peter na kwoguo agitua itua ria guthie gucerera Eli amenye niki ataroka kiharo agitua itua riu nie ni nguthie ngamucerere nigetha twaranirie nake iri athire Eli amwirire nie ni ndaremirwo ni guka kiharo giki ni tondu ndoka kiharo giki ri nyinukaga ngiriraga ndoka kiharo giki ri nyinukaga ndina kieha ndoka kiharo giki ri nyinukaga itari mwihoko ni tondu ni numagwo na ngonwo ta itari mundu wina kiene nake Peter akimwira ni ndaigua rugano rwaku no riu ni ngwenda atiriri uthie kuria twakiirwo industry uthie ucamanie na Eli umwire ndeto icio ciaku nigetha one aria angiguteithia na kwoguo Elija agiikara thiku cigana ona akibanga riu nie nguthi kumwira atia nguthi kuria njie guthekerera na nume na nyonie ndi wa tuhu riu ri nguthi kumwira nemagwo ni kuruga niki na niwe wekirire maguru maya githi ndekunjira ndi kamundu ga tuhu muno no finally akiuga ni nguthie na kwoguo akioya maguru agithie kwi mwaki wake uria wetagwo Eli riria athire kuria industry kindu kia mbere kiria kia mugegirie ni ati metha iria maturagirwo kiari kimetha kinene akirora akimaka agicoka akiona micumari iria maturagwo nayo akimaka agicoka akiona kinyundo kiria mahuragwo nakio akiuga haha ndiguthie na agitua itua ria gucoka thutha riria atuire itua ria gucoka thutha nake Eli akimuona akimwita akimwira we Elija ukwendaga guteithio atia Elija akihuguka na thutha akimuria kae unjui nake Eli akimwira atiriri ingiaga gukumenya atia na ni nie ndagwakire ingiaga gukumenya atia na ni nie ndagwakire akimuria riu ukwenda atia agikimuhe rugano ruoria ana nyururio uria na menwo uria na igua oru uria ngoro yake inamanite na korwo ni mwihoko nake Eli akimucokeria maundu ta maya wa mbere ni nie ndaguthondekire uguo hana nigetha ndigocithie na kwoguo unyihirireku waku na hinya waku ciothe ni ndiciui gutiri undu waku itoi undu wa keri akimwira atiriri nie wanyona uguo ri ngenaga ni undu wa uhuthu waku no hinyiriruku waku na ngakena ni undu wa andu acio angi ni tondu mothe magocithagia ritwa riakwa agicoka akimwira ndiaguthondekire uguo tondu wari accident
ti mahetia, dware mahetia, na dware accident. It was not, you are not a mistake. Neither are you an accident. Were, we kĩndũ gĩakwa kĩa goro nyendete. Ndĩrenda gũkũria kĩũria. Were, ũrathikĩrĩria mũgambo waũ? Ũrathikĩrĩria mũgambo wa Eli ũrĩa wakũmbire, kana ũrathikĩrĩria ũrĩa andũ marakwĩra? Number 2, no ũkire gũkũ gĩikaro gĩkĩ na nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai, werora ũkona irema iria wĩkĩrĩtwo, nĩ tondũ kũrĩa tũrutaga wĩra, kũrĩa tũthiaga tũgacemania na andũ, kũrĩa tũkaga gũtungata, andũ no gũtwĩkĩra irema, andũ no gũtũnyihia, andũ no gũtuorota, andũ no gũtũma twĩmene. Ngoro yaku ĩikaire atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩakũĩ na rĩtwa rĩaku. Na irema icio ũrona iria iragiria ũkene na ũiganĩre wĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ aciũĩ. Na gũtirĩ ũndũ wĩ thĩinĩ waku ona ũmwe wĩ mahĩtia, nĩ tondũ Ngai agũthondekete kũringana na wendi wake na ũgoci wake. Andũ a gũkũ thĩ maroraga mũndũ na ũrĩa ehumbĩte, makamũrora na makamũtuĩra kũringana na wĩra ũrĩa arutaga, makamũrora makamũruma kũringana na ũrĩa maramuona, no Ngai ndahana ũguo. Ngai aroraga ngoro yaku. Ngoro yaku ĩhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Yokire na maithori ta macio marĩ na Elija. Yokire na kwĩmena ta kũu kwarĩ na Elija. Elija akiuma kwa Eli, aumire agĩthekaga, niĩ nĩ njũĩkaine nĩ Eli. Anjũĩ na rĩtwa rĩakwa. Anjĩtire Elija, ndananjĩta kamũndũ. Ngai ndarakwĩta kamũndũ. Ngai aragwĩta Jane, nĩ tondũ wĩ mwana wake, nĩ tondũ wĩ kĩndũ gĩake kĩa goro, nĩ tondũ wĩ kĩndũ gĩake kĩa bata. Nĩkĩĩ gĩkũgiria ũgĩe na gĩkeno nyũmba-inĩ ya Ngai? Bwana Yesu asifiwe. Haha nĩho ũngĩtwo na rĩtwa rĩaku. Haha noho ũngĩmenya that kũrĩ ũngĩ ũkwendete gũkĩra acio mana kũnyũrũria, acio mana kũnyihia, acio mana kuona to tarĩ kĩene. Ngai witũ arotuĩka wa gũtwarĩria nĩgetha tumenye we are not accidents. Hatirĩ mahĩtia Ngai ekĩte nĩ gũtũtua ũrĩa tũrĩ. Tũinaga rwĩmbo tũkauga nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia. Ngwĩreciria rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa Elija ainũkire akĩinaga, nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia, nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno. Amina. Ainũkire Elija akĩinaga rwĩmbo rũu. Ũmũthĩ ũkũinũka ũkĩinaga rũrĩkũ? Ũmũthĩ ngoro yaku ĩkuma gĩikaro gĩkĩ ĩhana atĩa? Ndĩrenda rĩu gũthiĩ kiugo-inĩ, na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratwarĩria ũhoro wa ũtungata twĩnyihĩtie. Ũhoro wa ũtungata twĩnyihĩtie. Paul akĩarĩria kanitha wa Filipi
akimera matungatage menyihitie. Ndarora kanitha ĩno ndirona andu mahetwo iheo mwanya mwanya. Amwe makaheo iheo cia gũtuĩka deacons, arĩa angĩ makaheo iheo cia gũtuĩka group leaders, arĩa angĩ makaheo iheo cia kũina, arĩa angĩ magatuĩka intercessors kanitha ũyũ, arĩa angĩ magatuĩka a gũtũtongoragia. Bwana Yesu asifiwe. Ici nĩcio iheo iria Ngai atuhete. Na Ngai arenda tuhũthĩre iheo ici twĩna ũhũthũ, twĩnyihetie nĩgetha Ngai egocithie. Our guiding verse this morning, kana ĩrĩa twathoma, ĩrauga atĩ Ngai agĩkuorota, Ngai agĩkũhe hinya nĩgetha ũhote kũruta wĩra wake. Tiwe wethurire, nĩ Ngai wagũthurire. Na kwoguo nĩ tondũ nĩ Ngai wagũthurire, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio na hinya wa mwĩrĩ nĩgetha ũgocwo nĩ andũ. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a thikũ ici tũtuĩkĩte andũ a kwenda kwĩgocithia wĩra-inĩ wa Mwathani, tũkariganĩrwo atĩ wĩra ti witũ, ithuĩ no gwĩtwo twĩtĩtwo tũgathurwo nĩgetha tũtungate Ngai nĩgetha egocithie. We ũgĩtungata rĩ, ũtungataga ngoro yaku ĩhana atĩa? Ũtungataga ũkĩenda kũganwo nĩ andũ, ũtungataga nĩgetha wonwo nĩ andũ, ũtungatagĩra Ngai na ngoro ĩhana atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa kerĩ, Paul akĩarĩria kanitha akĩmera atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwĩ wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani rĩ, tungatagai mwĩna wendo. Tungatagai mwĩna wendo. Na ngoria atĩrĩrĩ, ũngĩhota kũdemonstrate wendo waku kũrĩ arĩa angĩ atĩa? Ũngĩhota kuonania atĩa nĩ wendete andũ arĩa angĩ? Kũrĩ maũndũ maingĩ twĩkaga nĩgetha tuonanie twĩna wendo. No nĩ ngwenda kũririkania kanitha wa Mwathani atĩ maũndũ marĩa mahũthũ mũno marĩa wonaga ta matarĩ kĩene, macio nĩmo monanagia wendo wa Kristo na wendo waku kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ndĩmũũrie atĩrĩrĩ kanitha, nĩ aigana mageithirie mũndũ ũcio ũikarĩte hau ũikarĩte? Nĩ aigana mendire kũmenya wĩtagwo atĩa? Ũgĩũka ũingĩre ngĩti-inĩ ĩrĩa rĩ, ũgeithirie andũ aigana? Kana ũgũteng'eraga ũke nyũmba ya Ngai? Ona ndũngĩonira mũndũ ũrĩa uma thutha waku, mũndũ ũrĩa uma mwena na mwena, nĩ ũrĩa ũgũkĩte nyũmba ya Ngai. Ũtungata ũtarĩ na kwĩnyihia, ũtungata ũtarĩ na wendo. Wendo to kũheana nguo, wendo to kũheana irio, wendo to gũthiĩ kũnyitĩrĩra mũndũ atĩ rĩrĩa akuĩrwo. Wendo wagĩrĩirwo kũdemonstratewo even in the simplest way. Imagine kũrĩ mũndũ ũikarĩte hau ũrĩ and he's dying from inside. Na arorio mũndũ ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩ mwega, kwanyu kũhana atĩa? Ndũgakĩrie hau, tambai mũgeithanie. Geithaniei. We ũhana atĩa? Ũguo ona ndũgeterere acokie. Rĩu nĩ muona ũrĩa mũkenire? Nĩ mbeca mwaheana? Kũgeithia, just extending your hand to that person ũikarĩte hau ũrĩ. Watũma mũndũ ũcio atheke,
watũma mũndũ ũcio agĩe na hinya mwerũ, watũma mũndũ ũcio ende Ngai, tondũ rĩrĩa akena gĩkeno kĩu kĩonagwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũmwe warĩ Bible-inĩ wetagwo Nehemia, arĩ mũnene kũrĩa gwa thamaki a Babylon, na tondũ we arĩ Mũyahudi, Ngai nĩekĩrire kĩroto thĩinĩ wake gĩa gũthiĩ gwaka thingo cia Jerusalem na gates iria ciagwĩte iria thũ ciao ciathũkangĩtie. Na rĩu rĩrĩa Nehemia acokire kũrĩa Juda kana kũrĩa Jerusalem, athire kĩgĩa na andũ marutithanagia wĩra nao, na gĩtũma wĩra ũhũthe mũno wa gwaka thingo icio. Nĩ wĩra ũngĩarĩ mũritũ, nĩ tondũ agĩire na ũhoro wa kũnyitanĩra. Kũnyitanĩra takes a humble spirit. Kũnyitanĩra takes a humble spirit. Family ya Karatina nĩ tũnyitanagĩrĩra. Kiugo Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, magĩaka thingo icio rĩ, makire mena roho ũmwe na mena meciria mamwe. Na koguo nĩ ngwenda kũ-insist harĩ kanitha wa Karatina atĩ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere, tũtingĩhota gwaka kanitha, tũtingĩhota gwaka ngoro cia andũ tũtarĩ na ũhoro wa kwĩnyihia na kũnyitanĩra. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We hihi nĩ ũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ, kana we ũmonaga ũkanjia kũmaruma toguo Elijah arumagwo akĩragwo kamũndũ ga tũhũ? We waciarĩtwo nũ, wakĩtwo nũ, ũrenda gũtũcambithia? Thiĩ na kũu, thiĩ na kũu. Hallelujah. We wĩraga andũ arĩa angĩ atĩa? Harĩ ũhoro wa kũnyitanĩrĩra, nĩngwenda kũmũririkania atĩ rĩrĩa tũranyitanĩrĩra tũkoragwo tũkĩonania that we care. That you care. Nĩ ũrarũmbũiya mũndũ ũcio, nĩ ũrarũmbũiya wĩra ũcio ũrutaga, nĩ ũrarũmbũiya andũ acio maikaraga hakuhĩ nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ũgatuĩka wa kũmahoera, ũgatuĩka wa kũmathikĩrĩria. Kanitha ũyũ nĩ tũthikanagĩrĩria. Kana twatuĩkire ithuothe a kwaria, tũkĩriganĩrwo that there is power in listening. Power in listening. Nĩrĩ wakirire ũgĩthikĩrĩria mũndũ akũhe rũgano rwake nĩgetha mũrigo ũrĩa akuĩte ũmũnyihanyihĩre. Ciumia igĩrĩ cirathirire rĩrĩa twarĩ na health week, twaragia ũhoro wa mental health, na tũkiuga atĩ kwĩna andũ aingĩ mareũraga, kũrĩ na andũ aingĩ moreire drugs. They are running away from reality. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mĩtũrĩre yao yagĩte kĩene na makarwara meciria. Nĩkĩ kĩratũma kanitha wa Karatina gũkagĩa na andũ mararwara meciria? Amwe tũkaigua nĩ macokire njohi-inĩ, arĩa angĩ tũkaigua matiũkaga kanitha, arĩa angĩ tũkaigua mareka. Nĩ tondũ nĩ twatuĩkire kanitha ĩtathikanagĩrĩria. When was the last time waheire mũndũ ndagĩka 5 cia kũmũthikĩrĩria, ũkĩmwĩtĩkĩria tu eitũrũre auge niĩ njĩkĩtwo ta ũrĩa mũthuri ũyũ wĩtagwo Eli akirire agĩthikĩrĩria Elijah akĩmũria thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Elijah akĩitũrũra akĩnihũkaga, niĩ nĩnumagwo.
niĩ nĩ njaragirio ũru tondũ nĩ aragia agĩtondoiraga niĩ nĩ ndĩ mũru ndihana tarĩ angĩ. Eli akirire akĩmũthikĩrĩria na agĩtuĩka wa kũmũteithia. Kanitha wa Karatina, family ya Karatina, nĩ twagĩire na ihinda rĩa gũthikanĩrĩria. To listen and care. Listen and care. Nĩgetha ũtuĩke wa ku-encourage mũndũ ũcio ũngĩ. Ũtuĩke wa kũrũgamia ngoro ĩyo ĩinamĩte. Ũtuĩke wa kũmĩkĩra hinya. Nĩ tondũ ngoro ĩyo yũkire ĩthekereirwo, ĩrauga niĩ ndĩna ironda haha, ĩrauga niĩ ndĩragũire, ndĩraunwo kũgũrũ, ĩrenda gũthikĩrĩrio tu. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũcio arenda gũthikĩrĩrio. Eitũrũre, auga niĩ nĩ nyunĩkĩte. Tamenya kanitha tũtuĩkĩte agũtuanĩra matua. Ta ũrĩa tũmũndũ tũu twatuĩrĩire Elija itua. Tukimwĩra we wĩ wa tũhũ, ta rora ndũrahota kũrũga, we kaĩ ũhana atĩa. Tũgatuĩka agũtuanĩra macira. Ngai aratũteithia. Ũtungata ũrĩa ũngĩ wa kwĩnyihia nĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra atĩ ithuĩ tũtihanaine. Kanitha-inĩ ũyũ kũrĩ andũ athomu na kũrĩ andũ matarĩ athomu. Kũrĩ andũ araihu na nĩ kũrĩ andũ akuhĩ. Kũrĩ andũ me mbeca, they are real estate owners. Kũrĩ andũ mara drive V8s, Land Cruiser, mena marĩtwa marĩa matahutĩkaga. Nĩ kũrĩ rĩtwa we ũĩ rĩtahutĩkaga. Torio ũcio mũikaranĩtie nake nĩ oĩ rĩtwa hihi rĩtahutĩkaga na rĩtaragio. Rĩake hihi nĩ rĩu rĩa acio matahutĩkaga na mataragĩrĩrio. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, na Paul akĩandĩkĩra kanitha akĩmera atĩrĩrĩ, tũtige kũgĩa na ũhoro wa kwĩenda, tũtige na ũhoro wa kũgĩa na ũiru, tũtige na ũhoro wa kwaga gũtĩana, tũtige na ũhoro wa kũrehe nyamũkano. Ũtungata wa kwĩnyihia ũcokanagĩrĩria andũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũtungata wa kwĩnyihia nĩ gwaka wakaga andũ. Ũtungata wa kwĩnyihia nĩ kũhanda ũhandaga, ti kũmunya ũmunyaga. Haleluya. Mũtikĩngeithie. Atĩrĩrĩ, nĩ mũrathikĩrĩria, nĩ mũranjigua. Ũtungata wa kwĩnyi wĩkaga atĩa? Nĩ kũhanda ũhandaga, ti kũmunya ũmunyaga. Nĩ gwaka wakaga, ti gwakũra wakũraga. Eli nĩ angĩerire Elija, nĩ ma wĩ mũthũku. Nĩ angĩamwĩrire we wĩ wa tũhũ na ahũthĩre ciugo iria ciahũthagĩrwo nĩ arĩa angĩ. No athurire kũmũ-encourage. Bwana Yesu asifiwe. Atuire kũmwaka handũ ha kũmũnina. Rĩu twĩ thĩ ĩngĩ tũratũra, thĩ ya nyamũkano. Tũraikara thĩ ĩngĩ ĩtagwo kũiguanĩra ũiru. Tũraikara thĩ ĩngĩ ya gũikara tũkĩrũthanagĩrĩria, wa Mwangi kaĩ ekĩrire kĩ ũmũthĩ. Ti wa Mwangi ũyũ na ti wa Mwangi we. Bwana Yesu asifiwe. Tũraria ũndũ wa Mwangi we na hau nja. Athani witũ arogocwo. Tũraikara thĩ ya gwakũrwa. Tũraikara thĩ ya kũmunya. Atĩ mũndũ ona nĩ wĩhandĩte wega rĩ,
agoka na theci, ona theci ndĩraruta wĩra rĩ, akoya thururu nĩgetha kwenjere, ngũmwenjera ndĩmũnine. Mwathani witũ arogocwo. Icio nĩ ciugo iria irahũthĩrwo nĩ thĩ. Niĩ mwĩhoko wakwa na merirĩria ma ngoro yakwa nĩ Karatina, kanitha witũ wa Karatina, family itũ ya Karatina ĩkorwo ĩ family ya gwaka, ya kũhanda, ya gwĩkĩra na hinya, ya kũrũgamaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũikare tũnyitanĩrĩire na tũnyitanĩte. Nĩngwenda kũmũhe itũmi ithatũ kĩrĩa gĩgũtũma tũikare tũnyitanĩrĩire. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ ithuĩ tumbũraga wĩtĩkio ũmwe. Twacemania harĩa rĩ, niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ akiuga ngoma agocwo. Tugaga atĩa? Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Ithe tiguo? Niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ndanacemania nake harĩa akĩnjĩra ngoma nĩ agocwo. Tũkonfessaga wĩtĩkio ũmwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ithuothe twahonokirio nĩ ũndũ wa ũtugi wa magegania ũrĩa tũinaga ũhoro waguo. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Niĩ nawe tũrĩ ũrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wa Jehova. Hallelujah. Nĩ gwakwo twakeĩtwo nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio gatũkinyia igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ wehonokirie nĩ ũndũ wa hinya cia icoka ciake. Gũtirĩ wehonokirie nĩ ũndũ wa indo ciake. Gũtirĩ wehonokirie nĩ ũndũ wa hinya wake. Twahonokirio nĩ ũtugi ũcio wa magegania wa Kristo. Hallelujah. Bacoka tũkaririkana atĩ ithuothe ona kũrĩ maũndũ maratũtua different, ũtigithũkanu, tũkaririkanaga atĩ ithuĩ tũrĩ aramati a kĩu wĩnakĩo. Koguo kĩu wĩnakĩo ũmenye ti gĩaku. Tũmũndũ tũu twarĩ tũraihu twarũgaga tũkarũga. Twariganĩirwo atĩ nĩ mwaki wao watũmĩte makorwo guo marĩ. Na koguo no kũnengererio manengereirio na njĩra na ũhoti wa magegania nĩgetha matuĩke ũguo marĩ, ona ithuĩ taguo. Kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kũheo hetwo nĩgetha Ngai egocithie nakĩo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa wĩnyihia. No nginya tũgĩe na ũhoro wa kwaga kwĩenda. Tũraikara thĩ ĩna wĩendi mũingĩ. O mũndũ areciria hake. Na nĩkĩo andũ marauga give me my space. We njĩtĩkĩria tu ndũre tiga kũndanga. Atumia magatuĩka kwĩra athuri just give me my space. Getiguo. Athuri magatuĩka kwĩraga atumia give me my space. Tiga kũndanga. Hallelujah. Ũhoro ũcio wa gwĩciria niĩ na niĩ 24/7 ũgatuĩka wa gũthũkia mĩciĩ itũ, ũgatuĩka wa gũthũkia matũũra maitũ, ũgatuĩka wa gũthũkia bũrũri witũ, nĩ tondũ nĩ twatuĩkire andũ a mwĩyendo. Mũini wa rwĩmbo akiuga wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke. Tuasifiwe. Tiga kwĩenda please.
Tamenya mwendo ũcio nĩguo thũkĩtie bũrũri witũ. Tamenya mwendo ũcio nĩguo ũrathũkia kanitha witũ. Tamenya mwendo ũcio nĩguo ũratũma atumia mage gũtolerate athuri ao. Mwĩtĩo. It is about me. It is about me. Na ũgakĩhingĩra gĩthũngũ. It is all about me. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. It is all about me. I don't care what people say. It is all about me, myself, and I. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha wa Kristo. Tukwenda gũtiga ũhoro wa kũgĩa no ũhoro ũcio wa mwĩyendo nĩgetha tũhote gwaka kanitha wa Kristo, tũhote gwaka mĩciĩ itũ, tũhote kuonaga arĩa angĩ na gĩtĩo, tutuĩke andũ mara consider the interest of others at their own expense. Tigai gũtuĩka andũ a kũrakaria Elijah nĩ ũndũ wa kwĩciria we nĩ wachithĩte. Ndamũthaitha tũikare tũrĩ ciana cia Ngai itarĩ na mwĩyendo. Kristo agĩũka gũkũ thĩ akĩoya ũmũndũ, na ibuku rĩa Galatians 3 riugaga agĩtuĩka mũthĩni nĩgetha tũtonge. Bwana Yesu asifiwe. Agĩtuĩka mũthĩni nĩgetha tũtonge. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ na ithuĩ no tũhote kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa andũ acio angĩ tũtungataga nao. Kristo agĩthĩna nĩ ũndũ witũ. Kristo agĩkua gĩkuũ kĩa kĩmaramari. Nĩ tondũ gĩkuũ kĩu Kristo akuire in the Roman Empire kĩarĩ kĩa imondo iria njũru kwambwo mũtĩ-inĩ. Kristo agĩtĩkĩra kwambwo mũtĩ-inĩ nĩgetha akũhonokie na ahonokie. Hallelujah. Rĩu hihi we nĩkĩ wĩimaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ? Nĩkĩ ũngĩrutĩra nĩgetha mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ ũtuĩke wa kũiganĩra, ũtuĩke mũtũrĩre wĩna gĩkeno? Ndĩrenda kuga na rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Tũtuĩkĩte andũ a kwaragia ũhoro wa rights citũ, na niĩ no ndĩmwĩre na ndĩmũ-advise mũthomage the Kenyan Constitution. It empowers you. Nĩ kwĩraga your don'ts and do's and your limitations. No rĩrĩ, ona tũgĩtuĩkaga andũ a kũrũgama na mana kĩhoto gitũ nĩ tũthiĩte overboard, tũkaga kwĩnyihia nĩgetha tũtungate, na tũgatuĩka andũ a gwĩthondekagĩra tũ side shows cia kugaga my dress, my choice. I can do whatever I want to do. After all, it's me. Nona, gĩthũri ũrĩa ndĩrakĩhutia. It is me. I can spend my salary on my own. After all, I worked hard for it. Niĩ nĩ niĩ ndutĩire indo ici wĩra. Athuri a kanitha, hihi ũguo nĩguo twĩhũraga tũrĩ ũtungata-inĩ? Niĩ ndĩ elder na nĩ empoweretwo nĩ kanitha. Andũ a Ngai ndĩrenda kũmwĩra tũgĩe na ũhoro wa ũtungata, tũgĩe na meciria ma ndungata, ti gũtungatĩrwo. Ithuĩ twĩtĩtwo tũtungatĩre arĩa angĩ. An attitude of servanthood. Gũtungata gũkĩra gũtungatĩrwo, gwĩka wega gũkĩra gwĩkwo wega. Nĩ mũranyita? Kristo agĩthura gũtuĩka ndungata nĩgetha atũhonokie. Nĩngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ marĩa maragiria tũtungate wega
Ũndũ ũmwe nĩ cheo iria tũraheo, the elder, the deacon, the o, na kuoguo tondũ nĩ waheo status, tũgatuĩka a kwaga gũtuĩka a gũtungata, tũgatuĩka andũ a kwenda gũtungatĩrwo. Nĩ tũgĩte na kamwĩtĩo ga gĩthemba karagiria tũtungatĩre andũ arĩa angĩ, tũgeciria no ithuĩ tũngĩtungatwo. Bwana Yesu asifiwe. Na tũkagĩa na ũhoro wa gwĩtĩĩa nĩ ũndũ wa indo iria twĩ nacio, tũkariganĩrwo icio ciothe nĩ Ngai ũtũhete. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũhũthagĩra itũmi mwanya mwanya, tũkahũthĩra mwĩtĩo witũ, tũkĩenda ũtungata witũ wonekane handũ ha Ngai onekane. Mũtiuge amen. Atĩ ndauga atĩa? Nĩ tũrahũthĩra itũmi, tũkahũthĩra mwĩendo witũ, tũkahũthĩra mwĩtĩo witũ, ũtungata-inĩ witũ nĩgetha tuonekane, Ngai akaga kuonekana. Rĩu hihi werĩ nĩho ngĩkorwo gwĩte kĩgeranio gĩa ũtungata wa kwĩnyihia. Tũtingĩhota gũtungata twĩnyihĩtie tũtehokete Ngai. Tũtingĩhota gũtungata twĩnyihĩtie tũtamenyete atĩ nĩ Ngai watũthurire nĩgetha tũmũtungate. Ti ithuĩ twethurire. Wa Mwangi ti gwĩthura ethurire atuĩke elder. Nĩ gũthurwo athurirwo, agĩcoka agĩkĩrwo hinya nĩgetha atungatĩre Ngai egocithie. Ngai agĩgũthura ũtuĩke mũthuri family yore, na agĩkũhe machineries cia gũkũ-empower nĩgetha ũtungate, nĩgetha Ngai egocithie itũũra-inĩ rĩaku. Ũkamenya nĩ gũthurwo wathurirwo, Ngai agĩcoka agĩgwĩkĩra hinya nĩgetha ũtuĩke wa gũtungataga arĩa angĩ ũtekũ expect gũtungatĩrwo. Ngai arotũteithia twĩke ũguo, tũmwĩhokete nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Reke tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twanyiha kĩgongona-inĩ gĩaku o rĩngĩ, mũthamaki wa thayũ, tũgĩgũcokeria ngatho tukiuga nĩ wega Ngai nĩ ũrĩa watwarĩria mĩaraho ĩno mĩega, watwara tũtuĩke ndungata njĩhokeku, ndungata iragwathĩkĩra o toguo mũrũguo Jesu Kristo agwathĩkĩire nĩgetha oke gũkũ thĩ nĩgetha tuone muoyo wa tene na tene. Naguo mũndũ ũrĩa ũrehaga ũhoro wa mwĩtĩo, mũndũ ũrĩa ũrehaga ũhoro wa kwenda kũ-approve nĩ andũ arĩa angĩ, ũndũ ũrĩa ũrehaga mũndũ kwĩonania, wothe nĩ twaregana naguo. Twahoya Ngai ũtũteithie twĩnyihie nĩgetha tũgũtungatĩre nawe ũtuĩke wa kwĩgocithia. Tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndĩrahoya na ngacokia ngatho. Mwathani agocwo. Tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ waku mũhunjia wa ũmũthĩ gwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo nĩ Ngai. Ngai nĩonete nĩ tũbatiĩ kũririkanio, nĩonete kwĩ maũndũ tũtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo ithuĩ twĩyũrie, ũratungata Ngai ũkĩenda kĩ? Mwathani agocwo. Na nĩkĩo hagĩe na ciugo nyingĩ arĩ tũrathimaga nacio, nĩ tũramũrathimithie kwĩ Ngai, tumwĩre abarikiwe. Abarikiwe.
abarikiwe, abarikiwe sana. na sisi Tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe na neno lake Bwana. tumuhurire ruhi rwega muno Ngai amuhe hinya, tuhurire Ngai witu ruhi ni undu wa gutwika wega. Mahinda maya tugutwarwo horo wa kuoya muhothi na Elder Mrs. Mushe. Ciakwitire mihaka kuona mothe turi o muoyo, inya wa gicoka giaku niguo tukinyite haha, titherũ wĩ Ebeneza niwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ, niwe mwathi nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. waugire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora wega, amũkĩra ũgoci witũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri mbara, bendera itũ ĩrĩ o igũrũ, nĩũtũhotanĩire mwathi, titherũ tũrĩ atoria, kuona thũ citũ igĩgega, cio ciragĩanĩtwo nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. na ciakwitire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, titherũ wĩ Ebeneza niwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. waugire ngũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate, ĩrĩagĩre mũgate rũĩ-inĩ rwake,
kå request arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke tũhoe hamwe. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Tũhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ kumĩra tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ watũtungatĩra na njĩra ya mwanya, tũkuonete ũgĩtũrathima, tũkuonete Ngai ũgĩthikĩrĩria mahoya maitũ, ona ũkĩamũkĩra ngatho citũ Mwathani. Ona rĩu Mwathani nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũrehe indo imwe cia iria ũtũhete thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga Jehova. Nĩ twakũhoya Ngai wĩtĩkĩre gũcirathima ona gũcitheria igĩtungata thĩinĩ wa wĩra waku Ngai, ituĩke cia kũruta mawĩra marĩa magĩrĩire, na ciria twatiga mĩhuko-inĩ itũ Mwathani tũkahoya ciĩrathime ciĩtherie ona cio ituĩke cia kũruta mawĩra marĩa ũtũhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mbere-inĩ itũ Ngai kũrĩ na arĩa marehe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa ngatho ciothe Mwathani twahoya wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na cituĩke cia kũheana ũgooci thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũmarathime no meke wega na ũtuĩke wa kũmahingĩria ũrĩa ũtwĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru, atĩ nĩ ũrĩhingũra ndirica cia igũrũ ona Ngai nĩ ũrĩmaitĩrĩria irathimo ciaku Ngai, na tondũ nĩ metĩkĩra gũka kĩgongona-inĩ na kũrehe icunjĩ ciao cia 10 Mwathani, ĩtĩkĩra kũmarathima, ĩtĩkĩra kũmararamĩria mĩhaka, ĩtĩkĩra kũmanyinĩra memenyi. Twahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ona mahotha online, Ngai Ithe witũ marathime no meke wega. Na rĩu Mwathani tũkĩtigana thutha wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, twahoya gũtungatĩrwo nĩwe wiki yothe, na tũngĩkona na rĩngĩ mũthenya wa Sunday no tũgagũtĩĩa na tũgũcokerie ngatho. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Mwathani agocwo. Nĩ tuoka gũtiriha gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia ithuĩ twathiĩ hamwe na inyuĩ, njĩtagwo Ann Wagacingiri. Ngakena nĩ kwendwo nĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ ahete kĩrĩgĩro kĩa muoyo, ngendaga kũingata na nĩgetha tũtwaranage hamwe. Mwathani agocwo. Ndĩnarĩanĩrĩra rĩ haha pay bill ya kũrĩha tithe kana offering kana first fruit, account number pay bill 311 287 311 287. Ngwĩciria ndiuma screen-inĩ nĩkĩo tũramĩheana ndagĩka ĩno 311 287. Na ruo rwĩmbo rwa gũcokia Bible Festry rũkuma 296 new 231 old. Ndĩramwendithĩria kiumia kĩega, tũtongorio nĩ Ngai na tũrĩithio, na tũgĩcoka kuonana rĩngĩ next Sunday tukagĩa na hĩndĩ ya gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani amũrathime. Nĩngũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena
ũgĩtwarana nake Mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nake Mwathani ũndongoragie guoko gwake kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara ĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ĩ hakuhĩ kwamũkĩra haleluya nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wothe nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngamũkumagia we ũrĩa wanandongoria haleluya nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie yekũndongoria Mwathani